Gutiri undu tangaja ino ni metha ya wonjoria na ndigire ndahe kumenyithia uria gwagitinda kibiashara ni ria kwa ni WAMBUI wa ICHUGU na tuko tukiambiria na riboti ya kambuni ya SAMCHI ni yandikithitie ngirimiti na thukuru wa University ya Zite kuria arutwo a thukuru uyu mekugunika makiria na magie na umenya kuhetukira kambuni ino na iria iri na honge 46 guku bururi-ini na kuria kambuni ingi ciuritio ihimbirie mutaratara uyu. Wanja wa Moru ari na riboti ino. Thukuru wa Zitek ni wiyukitie mutaratara mweru wa gutigirira ati arutwo a thukuru uyu ni maguneka na gukorwo magithie mathomo makiria kambuni-ini citiganite. Kana industries kana kambuni nicio ithomithagia arutwo a universities mawira maria magirwo ni kurutwo no riu guku tutuaga ati university niyo iguthomithia arutwo mamenye wira ona ithuĩ twamenyire mawira twandikwo makambuni. Thukuru uyu wandikire ngirimiti na kambuni ya SAMCHI iria ina honge kaunti-ini 46 guku bururi-ini iria yandikanirwo ni Vice Chancellor Professor Jenga Munene na murugamiriri wa Sanchez Group of Company Esther Mushemi. Mahe mieke arutwo a university kana ni aguku Zitek kana ni university nyingi andu aria mena iganda andu aria mena makambuni ni metikire moe ciana citu macirute wira ni matige kuga ciana ati tithomithitio wega ciana ni thomithie wega. Professor Munene augite ati gutiri githomo gitari na bata hari iria marathomithia thukuru-ini uyu ni kuona ati mubango uyu ni uguteithiriria arutwo aya gukorwo makimenya makiria ona gukorwo na ugi wa mawira maya maria thirikari itikanirie. Koguo thirikari ingitikirania ati ndikwanjiria university ingi ina mweke na ina ruhuru ucio wa gwika uguo ithuĩ turiragia tutingimira university thirikari yanjirie university ingi yugite ndikwanjiria university ingi no gutire githomo kiu kirerwo ati gwi degree citari bata. Degree ingiaga kuoya andu tikuga ati degree yo ndiari bata igithondekwo no degree iratuika itire bata tondu arutwo amwe matira apply. Oho Esther ni akumithitie ungumania na muno aria marakorwo makuruhanitio na ungumania uyu ni kuona ati maracokia bururi uyu wa Kenya na thi na gukorwo makihinyiriria mwananchi wa kawaida. Ni kironda kiuru hari bururi witu ona ithue ene wa njikuri ni tuwi ni kironda kiuru ona atongoria aitu muthi aria anene including my president who I love so much ona ke nioi na ni akinyite kwaria ati giki ni kironda kiuru no twagiriire gwika atia nigetha tunine ungumania thiini wa bururi kunyita andu na kumoha ni undu umwe na ni wega na ni kwagiriire twike uguo ni tondu riri nie njui atiri ona Bible iranjira atiriri ati muici angikanyitwo ri arihe maita 7 na angigakorwo ndari na gia kuriha ri twiragwo tumwendi arihe koguo ona Ngai ri ndakenagira uici kana ungumania. Ngiribotera Gikuyu TV biashara Jita Wanja wa Moru. Thegio Wanja wa Moru ni undu wa riboti iyo. Tugithi na mbere ni ati arimi a mbembe ni mokiriire itanya ria thirikari ria kugura mbembe kuma nja wa bururi. Wanjiru wa Ngata ari na riboti ino. Riri garama ya muturire ithiete na mbere kwambatira na gikiro kinene na arimi a mbembe gukaya kumana na hathara nene iria iramakumba. Kiama kia arimi a mbembe guku bururi-ini umuthi ni kiunanire njung'wa na andiki ya mohoro na kiarunga ciĩgiĩ uria arimi aya magĩrĩirwo kũrũmbũiyo nĩguo magunĩke. Kiama gĩkĩ nĩ gĩũkĩrĩire itanya rĩa thirikari rĩa gwĩtĩkĩria ũgũri wa mbembe kuma nja wa bũrũri kuma mweri wa 7 hatarĩ kũrĩha igoti, ũndũ ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kiama gĩkĩ nĩwe Farni Kruger augĩte arimi a gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na ũhoti wa kũhũnia bũrũri mũgima hatarĩ kwĩhoka mabũrũri mangĩ. What had happened when the government set the price early in the year of 2,500 per bag, which the CGA was clearly opposed to because it was proved beyond doubt what the costs of producing Kenya were, and it was actually not out of line what the prices were asking. So yeah, therefore I believe that the government actually shot itself in the foot because very quickly the maize was clearly not
coming into NCPB. Oho ni ugite arimi ni marabatara thirikari imateithiririe guku arimi makiuga itanya riri niri guthararia magetha mao ma mbembe kuona mweri uyu wa mugwanja niguo ukoragwo wa kimera kiao. Give the farmer the right environment, that the national average of maize at around 13 bags an acre is actually criminal. We should be no less than 20. And if a farmer can push his yield from 13 to 20, which you don't need serious technology to do so, we will be out of a deficit in a very, very short time. But the farmer needs the government to stand next to him. Riu ni moritie thirikari kumamenyithagia riria irenda kugura mbembe kuma nja wa bururi. Ngiribotera Gikuyu TV ciĩgiĩ wonjoria, riakwa ni Wanjiru Wangata. Na tugakihoka thirikari ni gikorwo ikigwa mateta ma arimi a mbembe guothe bururi-ini. Tugithii na mbere ni ati kambuni ya Equity ni yandikanire ngirimiti na kambuni ya Tirema, haria ngirimiti ino igukorwo igiteithiriria ahuthiri a bengi ino gutaukwo ni motungata mayo. Dennis WAMBUI ni aratuithiraniria riboti ino. Bengi ya Equity ni nyitanire na ruhonge rwa tuiria rwire rwikaine ta Tirema nigetha gukorwo ikihotithia ahuthiri a bengi ino gukorwo makiamukira motungata ta ma gukorwo magitua matua ma wigithia, kumenya haria bengi yawe ikinyeire thoko-ini, kuhe muhuthiri wa bengi ino kamweke ga gukorwo akiamukira ndumiriri kana utungata uria wothe agikorwo akienda kuma kuri kambuni ino. Murugamiriri munene wa bengi cia Equity uria uikaine ta Ndagitari James Mwangi ataririe ngirimiti ino ni gutuma bengi cia Equity gukinyeria iroto ciao cia gukorwo mari bengi iria iheanaga motungata mega iria ikoragwo itongoretie thiini wa gitaro gia Afrika ya irathiro ya muhuro na hamwe na bururi wa Kenya. Oho nake murugamiriri munene wa kambuni ino ya utuiria ya Tirema ataririe uria ngirimiti ino igukorwo igithimindira kanya ga kambuni ino gukorwo ikiingira thoko ya bururi wa Kenya na thoko ya na mabũrũri ma East Africa, kuria ataririe ati ena mwihoko wa gukorwo akirutithania wira mwega na bengi cia Equity na niĩ kumurikira ici cia wonjoria kuma guku gwa ceceni ya Gikuyu TV. Ni njuĩkaine ta Dennis wa WAMBUI. Thengio Dennis wa WAMBUI. Na riu reke tukorwo tukimenya uria ciringi ya gitinda igicenjanio na ingi. Na hau niho ndagikirira gaturumo mohoro maitu ma wonjoria, na nigukorwo ngigutiga moko-ini mega ma mundu gwitwo Ken Maina mukorwo mukihinya nake ciĩgiĩ mathako. Ni riakwa ni WAMBUI wa ICHUGU.